Theophilus TV, Murata wa Ngai. Samueli wa mbere 16 kamuhari ga 13. Samueli agikea maguta ma mitamaiyũ agĩitĩrĩria Daudi mũtwe arĩ hau mbere ya ariũ a nyina. Ihinda-inĩ o rĩu Daudi akĩiyũrwo nĩ roho wa Mwathani na agĩikana nake kuma mũthenya ũcio. Maguta marĩ hinya na ũhoti wa kunanga macoki na gũthũkia magongona mothe ma nduma. Friday ya tariki 5 mweri wa kenda mwaka ũyũ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ nĩkuo tũgatũngana twamũkĩre maguta matheru namo matũteithie kunanga, kuharagania oro ũndũ ũmwe na gũthatia mĩbango ya mũcukani. Ũka wamũkĩre maguta matheru namo matwaragĩrĩrie na matũtongoragie maũndũ-inĩ maitũ. Nĩ Friday ya tariki 5 September thĩinĩ wa mahoya ma o mweri ĩrĩa ĩgakorwo ĩrĩ anointing service. Tutongoretio ni Archbishop John Githiri. Nĩ ihinda rĩaku kwamũkĩra maguta moimĩte igũrũ itheru. Igũrũ rĩathane namo maguta makwarĩrĩrie. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Ona korwo ngĩa ndĩnyakagwo na ũtarĩ nĩ mũigĩrĩri, wendo wa mũthĩni na mwarĩ wa gĩtonga nĩ ta kwĩhumba kĩratũ kĩnene gũgũkĩra. None ndĩmũkia no thĩinĩ wakwa ndĩ gĩtonga kĩa wendo. Na nĩkĩo rĩu tũrakũrehera matirũka. Tikaire tukau kanyu nĩkĩ mũkoragwo mwĩ tofauti ũguo na nĩguo nginyaga gaku ndukaranegeneria andũ araku maũndũ maingĩ atĩ ndarehete ari yakwa gwetha wĩra. Nĩ ũkũhota wĩra? Piũ. Tũrarĩ na mwanake ũngĩ gũkũ na nĩ aratũrakaririe mũno, nĩkĩo tũramũbutanĩrie. Koguo ũnjĩre o wega, nĩndakwĩrĩra nĩ ũkũhota wĩra. Ũndũ wa mũico, mũciĩ ũyũ wakwa wĩna airĩtu na nĩ airĩtu a mũrũthi, ndikwenda kũigua mkate nayo. Kusema kweli siagi bata, wewe unajua umekula umeshiba, sio uko sambamba already, ni umeletea kikaa hivi. Nĩ o mwambĩrĩrio wanacihanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Murata wa Ngai TV, nĩ kuga na gwĩka. Thaburi 5 mũraini wa 3 ĩkuga atĩrĩrĩ: Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũciinĩ, ũhoro wakwa ngũgũcandairie kĩroko na njikaire ondorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũciinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo nĩingithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũciinĩ nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũciinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie
nigetha tugie na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nigetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwega mwiroreri wa Murata wa Ngai TV oro hamwe na mwiroreri wa Theophilus TV. Hamaritwa nditagwo Muthoni wa Mburu. Twina wa moyo wa Gicohi na twi haha gwetera mahoya ma o mweri kana monthly prayers maria makahanĩka tarĩki 5 mweri wa kenda mwaka-inĩ ũyũ, maria magakorwo kuria Theophilus Church Njatha-inĩ na magatongorio ni our Bishop John Githiri. Ungienda guka Theophilus Church Njatha-inĩ, Theophilus itũra-inĩ ria Ngomongo Marurui along Northern Bypass. Mũrĩanyite ũgeni. Mwiroreri wa Theophilus TV ni ndakugeithia. Hamaritwa makwa njitagwo Kansura Jane Chege na nĩ niĩ ngũrehagira tabarĩra ya mũmbĩre wa mwanya. Na rĩu Theophilus TV nĩ tũcokereirie na mũrurumo mwerũ. Rĩu no ũhote kwamũkĩra tabarĩra ĩno thĩinĩ wa Theophilus TV mwena wa Pang, Nairobi na matũra marĩa marigicĩirie. Oroho no ũkorwo ũgĩtwĩrorera mwena wa Murata wa Ngai TV thĩinĩ wa Signet mwena wa Baringo, Nyahururu, Laikipia, Naikuru na matũra marĩa marigicĩirie. Nyitanagira na niĩ Kansura Jane Chege o mũthenya wa Saturday thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ tũgĩe karĩko. We mwega mwiroreri wa Murata wa Ngai TV ona Theophilus TV rĩa kwanjĩtagwo mũciri wa Mwangi na niĩ njĩtagwo Wanjirũ Wainaina na tuka hau gwĩtĩra mahoya ma o mweri kana monthly prayers marĩa tugakorwo namo tarĩki 5 mweri wa kenda mwaka ũyũ tũrĩ. Mahoya maya magakorwo marĩ ma anointing service na magakorwo magĩtongorio nĩ Bishop John Githiri. Kwiwe ũngĩenda gũka Theophilus Church Njatha-inĩ ĩkĩrĩkũ? Theophilus Church Njatha-inĩ itũra rĩa Ngomongo Marurui na kũrĩa mahoya maya magakorwo makĩambĩrĩria wega thinacara cia rũcinĩ o gũthiĩ na mbere. Hihi we nĩ ũgakorwo kuo? Niĩ nĩ ngakorwo kuo na tũgakorwo twetereire mwĩroreri witũ. Ndũkanatĩre. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũtheru maũndũ-inĩ mothe. Ngai wĩ mũtugi nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ tũkorwo twĩ njĩra-inĩ ciaku tũgĩkwĩra nĩ thengiũ. Nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera Ngai mũthamaki wa thamaki gũkorwo twĩ wĩra-inĩ ũyũ
tukigathĩrĩria rĩtwa rĩaku itheru. Reke tugathĩrĩrie ũthamaki waku, tuhunjĩrie thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio. Nĩ thengio nĩ gũtũhe mwanya na mweke wa gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ na tũkoiga wĩ Ngai. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ wĩ moko-inĩ maku. Nĩ twahoya kũgitĩrwo nĩwe, nĩ twahoya kũmenyererwo nĩwe, na nĩ twahoya wĩtĩkĩre tu gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ngai twakũhoya ũtũhithe, Ngai twakũhoya we ũtũũraga muoyo, ndũkareke tũkũrĩkane gatagatĩ-inĩ ga thũ citũ, ndũkareke tũmenyeke gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa mathiaga makuĩte gĩkuũ nguo-inĩ ciao, ndũkareke tũmenyekane gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa ageri ngero. Tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Mwathani ndũkareke tũikio moko nĩ arĩa marĩ a thunagogi ya Saitani, na tondũ wĩtagwo Ngai, twahoya kũhithwo nĩwe, twahoya kũgitĩrwo nĩwe, twahoya kũmenyererwo nĩwe. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na nĩ ũrĩ ũhoti mũnene, Ngai ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Twĩtĩkĩrie gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, tũgĩthoma kiugo gĩaku, tũkĩaria mũgambo waku, tũgĩka ũrĩa twathĩte. Nĩ thengio Ngai nĩ gũtũhotithia kwaga kũgwa kĩgeranio wĩra-inĩ waku. Tũtirĩ kĩgeranio tũkũgwa. Mũthamaki tũteithie tũhote kũhĩtũka igeranio ciothe ciaku, nĩ tondũ wĩtagwo ũhoti mũnene. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia, na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya makindagĩria mahoya-inĩ ma rũcinĩ, aya makindagĩria na mageterera nginya mahoya ma hwaĩ-inĩ, aya momagĩrĩria ngoro matekwagaga na matekũrora mwena wa rũgũrũ kana wa itherero, matekũrora mwena wa kĩanda kana wa mũhuro, metagĩrĩra mũrĩithi. Na tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũmamenyithĩtie ũhoro wa mũrĩithi na rũũru rwake, Ngai ũroteonorwo kumio. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. We wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũnene, Jehova nĩguo twerirĩria. Na niĩ ta ndungata na ngombe ya wĩra waku, nĩ thengio nĩ tondũ wa mũrigo ũrĩa ũnguithĩtie, nĩ thengio nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Ndirĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma andũ aya, ona ndirĩ mwagĩrĩru gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Nĩ ũĩ wonje wa mwĩrĩ ũyũ, nĩ ũĩ mageca ma mwĩrĩ ũyũ, nĩ ũĩ ũhũthũ wa mwĩrĩ ũyũ. No tondũ wĩtagwo Ngai, hotithia kwaria mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ, hotithia gwĩka wendi waku Ngai, hotithia mũrĩithi mwega kũrĩithia ngoro na meciria ma andũ aya na arĩa angĩ ũkũnengera. Na tondũ thĩ ĩno ĩ moko-inĩ maku, nĩ ngwĩrutanĩria gũthikĩrĩria mũgambo waku igũrũ rĩgiĩ mũhuro ũyũ wa riũa. Ndigũ-compromise na arĩa marĩ hinya na arĩa marĩ igweta. Ndigwĩtĩkĩra ngwatanĩro ya arĩa matetĩkĩtie ona atĩa tarĩ icoki rĩmwe twĩkĩrĩtwo nao. Ndigwĩtĩkĩra kwaga kwarĩrĩria uge waku. Ndigwĩtĩkĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Church na Theophilus Media Limited kũinamĩrĩrwo Ngai ĩngĩ. Ndigwĩtĩkĩra. Ndigwĩtĩkĩra kwambararia mawaganu marĩa makũiragia ngoro thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ. Ndigwĩtĩkĩra. Na tondũ nĩ ũĩ nĩ hĩtĩtwo mĩena yothe na yumaga rũhuho, niĩ ti niĩ ndĩ na mbara,
niwe mena mbara nawe. Ngai wakwa, mwathani wakwa, hotithia na uhe umenyo na ugi, nyitirire wira uyu nginya mwisho wa mahinda. Na wira uyu ndukuhotomio, ndiri haha gwetha thahabu na fedha, riria ndacibatara na riria wona ni batarite ni utumanaga, no tumanaga ciena bata na ciena wira wa kuruta. Uguo wi Ngai, na tondu ni uri hinya na ni uri hoti, ni uri ngaringaga andu aya ukamera njira iria mekugera uhoro-ini wa maruta mao. Ona tini, ona ti kuhunjia wega, niwe wathanaga. Uguo nani ndire na nganja ni ngurugamia wira waku uri ukwenda. Ngai ni ngurugamia wira waku uri ugwathana. Ni nguruta wira waku ukugocithie no guteithie thini we kiendaga na etekwenda. Ndirabatara kwendwo ni aria tuciaranirwo nao, ndirabatara kwendwo ni aria twitanitio nao, ndirabatara kwendwo ni iguru rieru ona thi njeru, ndirabatara kwendwo ni uthamaki wa Ngai uria utari hindi ucenjagia na ukagaruka. Ndirabatara kwendwo ni aria mari igweta ndiri ngwataniro nao, ndirabatara kwiohania na aria matetikitie ona atia tari coki rimwe twikiritwo nao. Nie Ngai niwe ndirabatara, muriithi mwega niwe ndirabatara. Na niho hakinyire arutwo aku magikuria, ni twatigire maundu manene, ni twatigire andu aitu, ni twanyararirwo ni family citu, tukarihwo ki? Ni kiuria kirito na kiaruo tondu ni ndikionete muthenya barigici. Ni nyonete undu uyu ukihinga, ni nyonete undu uyu ugikinyanira. Utigagwo wi wiki weru-ini ta kamuti keng'ang'itie weru-ini, no ngakena na ngakugoca tondu we nowe Ngai mwene weru, we nowe Ngai mwene faraganya kuria kwaraganu muno, na we nowe Ngai mwene kuria kururu. Uguo guothe gutiri kundu tangiikaria mundu waku, guothe gutiri utangirutira wira, na hothe weru-ini kana kundu kururu gutiri kundu tangigocithiria. Ni nyonete uguo Ngai, ni utumite wira wakwa nenehe ngoro-ini ino, ona ni utumite meciria makwa mandanduke wira-ini waku. Ni thengio ni kunjuhigia, ni thengio ni kunduta muthenya na utuku, ni thengio Ngai, ni thengio muriithi mwega, ni thengio Jesu kigongona kiama. Ti theru we wi Ngai, kirindi gia thi no kiage gugutaukwo, andu aria mohigirire maundu-ini no mage gugutaukwo, andu aria mari hinya no mage gugutaukwo, no ni ni ngutaukitwo na ngamenya wi Ngai, na ngetikia Jesu Kristo ni muru wa Ngai uria wi iguru muno, na ngetikia ikarite guoko-ini kuria kwa Ngai agituthaithanirira. Ndukairio ngoro ni ithui muru wa Ngai uria wi iguru muno, ndukae kuirio ngoro ni ni, ndukae kurwo ni hinya ugithaithanirira. No ugithaithanirira kanitha uyu waku. Ni ndaguthaitha muno Jesu Kristo, we uikarite guoko-ini kuria kwa Ngai, we utari hindi ucenjagia ona kana ugarurukaga. Ti theru we wi Ngai, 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 ti theru ni uri hinya, ni uri uhoti. Ndakuinamirira rucini ruru muriithi mwega,
we thamakaga thĩ ĩno yothe no gathamaka matu-inĩ. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kuo kwa Ngai, nĩ ndakwĩnyihĩria rũcinĩ rũrũ ngĩkũnengera kĩgongona gĩkĩ, nĩ ndakwĩnyihĩria rũcinĩ rũrũ ngĩnengera na moko-inĩ maku, ndakwambararia mũno na ndagũtũgĩria nĩ tondũ wa athuri aya tũgomanĩte na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya tũgomanĩte ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ no getha twambararie rĩtwa rĩaku, aya tũgomanĩte ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ no getha tuge wĩ mũtheru, na tuge we nĩwe Ngai ũrĩa wĩ. Icio ingĩ ciothe ti Ngai, ici irongoragio tũburi-inĩ ti Ngai, ici irongoragio kwa Freemason ti Ngai, ici irongoragio kwa Illuminati ti Ngai, ici irongoragio kwa gonaragũri ti Ngai. Ndoiga we nĩwe Ngai ũrĩa we, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra tiga we, gũtirĩ Ngai ũngĩ ngũthathaiya tiga we, gũtirĩ Ngai ũngĩ ngũnenehia tiga we. Nĩ nyonete nĩ ũhotanagĩra andũ aku mbara, nĩ njĩkĩrĩte ũira, nĩ nyonete ndũtiganagĩria waku ũkwĩhokete, nĩ njĩkĩrĩte ũira, nĩ njĩkĩrĩte ũira. Kĩrĩndĩ gĩothe no gĩkũgarũrũke gĩathĩ, no we ndũgarũrũkaga mũndũ waku. Nĩ nyonete ti therũ wĩ Ngai, nĩ wĩkĩrĩte ngoro ĩno yakwa hinya, nĩ wĩkĩrĩte mwĩrĩ ũyũ wakwa hinya, na ũkahe meciria makwa hinya, nĩ tondũ nĩ nyonete ndwaranĩte na njamba ĩrĩ ũrũme. Korwo nĩ ũhotagwo nĩ mbara niĩ ndingĩkuma thutha, korwo ndũrũagĩrĩra andũ aku niĩ ndingĩkuma thutha, no tondũ nĩ ũmarũagĩrĩra Jesu kĩgongona gĩtheru, na nĩ ũmahotanagĩra na ũkamanyita guoko na ũkamatongoria, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndirĩ mwagĩrĩru gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, no nĩ ndanyiha na ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, tondũ thakame nĩ ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Wĩ hinya na ũhoti we ũikaraga igũrũ mũno, we wonirwo nĩ Danieli na akiuga kũrĩa matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai ũikaraga kuo, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara. Ti therũ we wĩ Ngai, wĩ Ngai ũiguaga, wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũrĩ ũhoti mũingĩ. Kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ kĩnyũrũrĩirio wĩra-inĩ ũyũ mũno, nĩ kĩoroteirwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũno, nĩ morotetwo na makarumwo na makanyũrũrio na makerwo maũndũ maritũ, no nĩ ngũgũtĩĩa nĩ tondũ ti niĩ ndĩmetĩte, nĩwe ũmetĩte. Nĩ ngũgũtĩĩa nĩ tondũ ti niĩ ndĩmathurĩte, nĩwe ũmathurĩte. Ritũhia ngoro ciao na kiugo gĩaku, ritũhia meciria mao na ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, nĩgetha matikae kwenyenyio nĩ thĩ, na matikae kwenyenyio nĩ arata na andũ arĩa mamarigicĩirie, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Angĩ nĩ manyũrũrĩtio nĩ arĩa metanĩtio nao, angĩ nĩ manyũrũrĩtio nĩ arĩa maciaranĩirwo nao, angĩ nĩ morotetwo nĩ arata ao, no Ngai mahe thayũ na mahe gĩkeno na gũkĩhotanwo, ũkĩhumba na thũmbĩ. Kĩnyũrũri gĩothe kĩnyũrũrĩtie andũ aya, Jehova ũreke mahumbwo thũmbĩ mũthenya barigici kĩrĩndĩ gĩkĩyonagĩra.
aya matiiko makaburi-inĩ hinya na ũhoti waku ũtonekanĩte igũrũ rĩao. Nĩma we nĩwe Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ wega nĩ tondũ wa kwaranĩria na niĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, atĩ andũ nĩ mekũgeria gũtindĩkwo no matiĩtindĩkĩka. Wanyonia ũritũ wa mũgogo, atĩ tũrĩa mũgogo ũtoyagwo na guoko kũmwe, ũguo nĩguo ngoro cia andũ aya itariĩ. Wanjĩra tũrĩa rwaro rwa ihiga rũtangĩenyũrwo na moko, ũguo nĩguo ngoro cia andũ aya itangĩenyũrwo. Nĩ wangegia mũno na wamakia mũno. Kũnyonia ngoro ici nĩwe ũcinyitĩrĩire, meciria maya nĩwe ũmanyitĩrĩire, Ngai, na nĩ wendete kĩrĩndĩ gĩkĩ. Wanjĩra tũrĩa mũgogo ũtatindĩkĩkaga na moko, tũrĩa rwaro rwa ihiga rũtenyũragwo na moko, ũguo nĩguo andũ aya matangĩenyũka na noguo matangĩmomorwo. Nĩ thengio Ngai. Kĩeha na ruo rũrĩa rwĩ ngoro-inĩ yakwa rwa kanitha waku, nĩ thengio nĩ kũrũthengia. Kũnyonia nĩwe ũmahandĩte na nĩwe ũmarũgamĩtie, atĩ na nĩwe ũtũmĩte maritũhe ũritũ itanaerewa. No nĩ tondũ nĩwe ũhuragia maũndũ marĩa me hitho-inĩ, ngagũtĩĩa na ngakumia rĩtwa rĩaku. Ũritũ wa mũgogo we nĩwe ũĩ, ũritũ wa rwaro rwa ihiga we nĩwe ũĩ. No nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai kĩgongona kĩama nĩ kũngonfamĩra ihoya rĩrĩa ngoretwo narĩo. Andũ nĩ mambagĩrĩria rũgendo makahũtha ngoro, andũ nĩ mambagĩrĩria rũgendo makahũtha meciria, andũ nĩ mambagĩrĩria rũgendo makanoga, na ti ithua mbere kwambĩrĩria tũkanoga, na ti kwenda Mwathani, nĩ tondũ na wĩna arutwo aku kũrĩa kĩrĩma igũrũ mahinda maku makuhĩrĩria na makinya, wamerire nĩ ũĩ ngoro nĩ ĩrenda. Ti itherũ wamerire nĩ ũĩ ngoro nĩ ĩrenda, no mwĩrĩ ndũrĩ na hinya. Ririkana mĩĩrĩ ĩno nĩ rĩũmba, ririkana mĩĩrĩ ĩno tũhete nĩ tĩĩri tu, nĩyo twĩtĩaga nayo, nĩ tĩĩri twĩtĩaga naguo. No nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, tondũ ũyũ mwĩrĩ watũrania thĩ, mwĩrĩ watũrania mũhuro wa riũa, nĩ tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ngai wĩ Ngai. Jehova nĩ ndagũtĩĩa, Jehova nĩ ndakwambararia. Mũcayo mũnene ũrĩa ũrarĩ ngoro-inĩ yakwa thĩinĩ, nĩ thengio nĩ kũnduta na ũhoro wa rwaro rwa ihiga, nĩ thengio nĩ kũnduta na ũhoro wa mũgogo, nĩ thengio Mwathani, nĩ thengio Ngai. Itu rĩa wega waku reke rĩkinyĩrĩre atumia aya na athuri na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Reke maritũhio nĩ kiugo na ũmenyo waku, ũguo Saitani ndehota gũtuĩkania thĩinĩ wao. Nĩ thengio Ngai. Na niĩ ta mũrĩithi na ta ndungata na ngombo ya wĩra waku, ndakwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa ũguũrio, nĩ thengio nĩ tondũ wa cioneki, nĩ thengio nĩ tondũ wa kwaga gũkira Ngai. Ũngĩkira rũgendo rũu no rũritũhe, ũngĩaga kwaria na ũngĩaga kwĩguũria rũgendo rũu no rũgĩe hinya. No nĩ thengio Ngai, nĩ thengio Mwathani, nĩ thengio Jesũ mwega. Ndeiga harĩ we, menyete we nĩwe ũhotani wakwa, menyete we nĩwe hinya wakwa, menyete we nĩwe Ngai ũrĩa nyendete, na ndirĩ Ngai ũngĩ ngũinamĩrĩra. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ, twahoya, twetĩkia, ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen,
Amen. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũkĩrĩ mwega mwĩroreri wa Theophilus TV. Ũkĩrĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV. Wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ na niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna hinya wa Ngai witũ na kwĩhoka Ngai mũno maũndũ-inĩ mothe. Thayũ na ũtugi nĩ cia Ngai, wĩhokeku nĩ wa Ngai witũ. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, na tũkehokerwo na tũkarahũrwo nĩgetha tũgathĩrĩrie na tuge Jesũ nĩ Mwathani. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno mũno maũndũ-inĩ mothe. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũrutani witũ ũrĩa tũteithĩtio naguo nĩ Ngai witũ na ũrĩa twĩhokeirwo. Na Ngai witũ amũrathime mũno mũno, na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega, na thayũ na ũtugi wa Ngai ikorwo irĩ hamwe na inyuĩ. Hallelujah. Sorry. Ciĩtagwo ads. Ngai wĩ mũtugi na wĩ mũigua tha. Ngai nĩwe ũhotanagĩra andũ aku. Ona tũtirĩ ũndũ tũngĩhota kwĩĩkĩra ũtarĩ hamwe na ithuĩ. Ũngĩthengia hinya waku tũtingĩtũũra na second ĩmwe, nĩ tondũ we nĩwe mwene indo ciothe. Mĩhũmũ ĩno tũtũũraga nayo nĩ yaku, na gũtirĩ mũndũ ũmenyaga ũrĩa wamĩgathĩkanĩrie. Ũrĩa thakame ĩceraga mwĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmenya yaingĩrĩirio ha na ĩngiumĩra ha. Ũrĩa meciria mekĩrirwo thĩinĩ wa mũtwe, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũtaũkwo. Ti itherũ we wĩ Ngai kĩhoti. Ndiũĩ nĩkĩ gĩatũmire ũthure gũikaraga ngoro-inĩ citũ, na ngoro nĩ kĩega kanini mũno. Ti itherũ we wĩ Ngai ũngĩiganĩra handũ hothe. Ndekera mawĩhia na mawaganu makwa Ngai. Ndekera athuri aya mawĩhia na mawaganu mao na atumia na anake na airĩtu na ciana. Tũthambie tũthere nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndakwambararia mũno. We ũĩ kĩrĩa gĩatũmire ũmbe mũndũ. We ũĩ ũrĩa wombire mũndũ. Aya angĩ athĩ nĩ kũgeria mageragia, na matirĩ makinyĩra ũmbi waku. Ũũgĩ wa thĩ nĩguo kũnina thĩ, no nĩ ndakwambararia mũno Ngai wa igũrũ, tondũ ũũgĩ waku nĩ ũgũtũũra. Niĩ nderirĩria ũũgĩ waku gũkĩra ũũgĩ wa mũhuro wa riũa. Nĩ twĩkaga maũndũ maingĩ mũno mategũkũgocithia na mategũgũtĩithia, no no ũtũheaga ihinda rĩa tuge wĩ Ngai. Ndakwĩnyihĩria mũno rũcinĩ rũrũ, ngĩkwĩra mĩbango itũ ndĩhanaine na yaku. Mũrutĩre waku wa wĩra ndũhana ta witũ. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ. Nĩ thengio nĩ andũ arĩa me woro-inĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩwe ũmathurĩte na ũkamamũra na ũkamatua itugĩ njega.
cia wĩra waku kĩũmbe. Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ngai wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na ũtheru. Wĩhokeku nĩ waku we Ngai nĩ tondũ wĩ mũtheru. Nĩndagũtĩĩa mũno mũrĩithi ũrĩ hinya, nĩndagũtĩĩa mũno mwene riri. Nĩ thengio nĩ gũthagathaga ngoro ĩno yakwa, na nĩ thengio nĩ gũthagathaga meciria makwa, nĩ thengio nĩ gũthagathaga matũ makwa. Thagathaga matũ ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, tondũ nĩ mekũigua na nĩ mekuona maũndũ maingĩ. Nĩ thengio Ngai ũratwĩrire tũtherie nyũmba citũ, na Ngai tũhotithie gũcithambia na gũcitheria. Tũhotithie gũtheria ngoro ici citũ, tũhotithie tũtigakorwo na ngoro njũru, tũhotithie tũtigakorwo na meciria moru, tũhotithie tũtigatururĩrio rũgendo-inĩ rũrũ, tondũ ndaimono nĩ irehĩtire na irarũgama. No hinya wa Saitani nĩ mũhote. Wega nĩ gũkinyia ũtugi waku na ndũmĩrĩri yaku ũrĩa ĩtariĩ, wa kũigua igue, wa gwĩtĩkia ĩtĩkie, wa gũkararia kararie. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ tondũ wa arĩa mathĩkagĩra mũgambo waku na makaũigua. Mũgambo waku ndũrĩ handũ ũtangĩgerera, nĩ ũgeragĩria ndigiri-inĩ na ĩgakinyĩria mũnabii, mũndũ wa Ngai ndũmĩrĩri. Ũrimũ wa mũnabii ũkĩonekana, hinya wa kwaria kwa ndigiri ũgĩtũgĩrio. Rĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩroneneha. Nĩ thengio nĩ kũnjĩtĩkĩria njarie nawe, nĩ thengio nĩ gũthikĩrĩria. Arĩa ngũthaithanĩrĩra nĩ kũmaigua, arĩa ngũthara nĩ megũtharĩka. Arĩa ngũhoera Ngai kĩgongona kĩa ma maririkane, nĩ tondũ nĩ ihinda rĩa gũtheria ngoro na meciria, ona nĩ ihinda rĩa gũtheria mĩciĩ itũ, nĩ ihinda rĩa gũtheria nyũmba citũ. Nĩ ũkũng'aũrania mbarathi na acihaici, tondũ nĩ ũrakarĩte nĩ ũrĩa tũkoretwo tũgĩkomũkwo. Ngai tũrekere, tũrekere mũrĩithi ũrĩ tha, tũrekere Ngai mwene ũhoti. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, tũiguĩrĩre tha mwene thayũ. He kĩrĩndĩ gĩkĩ hinya, nĩgetha mahote gũtua matua mega na marumu ma kũrũgama njĩra-inĩ ciaku. Twĩthomere kiugo gĩaku tũkĩmenye na tũgĩtaũkwo, tondũ kiugo gĩaku nĩkĩo njĩra. Tũtithomaga nĩ tondũ tũrĩ athingu kana tũrĩ atheru kana nĩ twagĩrĩire maitho-inĩ maku, tũthomaga tondũ nĩ tũkwendete na wĩ Ngai witũ. Thĩ ĩno nĩ tũtuĩrĩire cira, na ithuĩ tũgatuĩra igũrũ rĩerũ cira. Ũguo kwĩna ngucanio igũrũ rĩa mũhuro wa riũa, kwĩna kũnyũrũrania igũrũ rĩa mũhuro wa riũa. Ũguo nĩguo Ngai ndakũririkania atĩ ũguo nĩguo kũrĩ. Kwĩna kĩnyũrũri kĩnene mũno ti itherũ gĩa kũnyũrũria rĩtwa rĩaku. No tũrekere Ngai, tũrekere mwene thayũ, tũrekere mwene riri, tũrekere tu mwene ũhoti, tondũ wĩtagwo Ngai. Tũrekere tu. Andũ aya nĩ monete na nĩ maiguĩte, no tũrekere Ngai. Nĩ tũmũkĩte rĩtwa rĩaku,
na thino ni ukumenina. Ni ukung'aurania mbarathi na aria macihaicite. Ni uguthingithia thino Mwathani kuringana na uria uguuritie. Na nie ni njui wi Ngai. Ona itari mwagiriru maitho-ini ma kirindi nduhithaga ndundu. Ona itari mwagiriru kigongona-ini giki nduri wahitha ndundu. Nditwiragia kirira kuri kirindi, ndwiragia kirira kiugo-ini giaku. Ndiuragia andu maroiga atia kana marenda atia, njikaga uria urenda, tondu we wi Ngai. Ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha. Titheru wi Ngai, urakaritio ni ithui ni tondu wa kumuku ritwa riaku. Turekere Ngai. Thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru, twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o haria mundu ari tuge amen, amen, amen. Hallelujah. Mwathani Ngai witu arogocwo muno. Muhana atia ndungata na ngombo cia wira wa Ngai. Mathanwa ma wira wa Jehova atiririri bururi. Ngai amurathime. Ni wega ni tondu wa uria mukoragwo munyitiriire wira wa Ngai, ndihuthagia undu ucio na ndiuiraga na ndiunyararaga. Hari kiuria kimwe njuritio ni andu muno, na ni wega nyambe njigue mawoni maku ona ari kiroko gia tene. Toko hihi wina matorotoro uraire wira kana wi wira arahuka. Riga meciria maku umere marahuke ni ihinda riega na ithaka. Bwana asifiwe sana. Tikiuria kiuru ni kiuria kihuthu muno. Kumuko Ngai ni atia guku kurakaritie Ngai witu. Tanyandikira ujire atirire kumuku Ngai niki. Ni kuri na matura maria mekwamba guthingithio. Ni kuri na mabururi maria mekwamba kuinainio na mainainitio na ithingithia. Ni kuri mangi mekwarahurirwo ngui ya huho na mbura ya mbembe na marurume na heni na ikorwo itegutigia kiria kiri mbere yacio. Ndiyo kana ni muri mwatauko twaragia uhoro wa Ngai uriku. Twaragia uhoro wa Ngai wa iguru. Ngai uguragia, Ngai uheanaga utauku wa maundu. Ngai uhuthagia murutire wake wa wira. Ndiyo kana ni uri watauko tuhunjagia Ngai uriku. Ni hunjagia Ngai uria wi muoyo. Njaragia uhoro wa Ngai mutheru. Na ndiugaga ni ndi mwega, ndira andu ndi mwega muno, munyende, ni kuigirirwo, ni kwirwo ma.
Bwana asifiwe sana. Njaragia uhoro wa Ngai wĩ muoyo. Na ndikagarũrũka kana njoke na thutha, na ndigacenjia uge wa Ngai wakwa. Ta njĩra atĩrĩrĩ, wĩ ũreciria kũmũku Ngai nĩkĩ? Thĩ yothe rĩ, ona niĩ ndĩho nawe wĩho rĩ, tũtikerute ho ariũ na ithe witũ. We are all mocking our living God. Nĩ tũramũku Ngai witũ. Ndagweta ũhoro ũcio rĩ, ũnyitĩte atĩa no ũtaũkĩtwo atĩa? Gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio. Gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio, mũkani tũcire itwenyure ngoro, tondũ yakĩra hau njĩra nĩ kwemba, nĩamuya mbera aingĩ marigwo, aingĩ moragia ũhoro umaga nakũ, tondũ matirĩ mawenjera wega, ti ũhoro temanĩtio njeno inyuĩ mũmĩũĩ, no Ngai ahakwo we ndahakĩkaga, to rũhuho rwanangĩte kĩmera, icio ingĩ ona mwagĩa no kũhurunja, tũroteithũrana agakinya mũthia, mĩnoga mĩteyũka itũrũthiĩ. Aingĩ moragia ũhoro umaga nakũ, tondũ matirĩ mawenjera wega. Ũhoro ũtemanĩtio metha-inĩ yanyu. No nyende kũigua ideas ciaku na menye ũrĩa ũreciria kũmũku Ngai nĩkĩ. Tondũ kĩũria kĩu nĩ njũrĩtio na ngorio nĩ atĩa ũũ. Na he mũndũ ũranjirithirie wega mũno. Aranjĩra tondũ nĩ watwĩrire huho nĩcio Ngai ahũthagĩra kũrũa mbara nacio. Ngai no ahũthĩre, ũgĩtwĩra Ngai no ahũthĩre nginya riũa kũrũa mbara nacio. Ũgĩtwĩra Ngai no ahũthĩre maĩ kũrũa mbara nacio. No ũgĩtwĩra thitoo ya Ngai nĩ igagwo ngwa na heni, na nĩ matharaita ma Ngai. Aranjĩra harĩ ũndũ ũmwe tu ngwenda ũnjĩre. Na ndũkangue ũritũ mũhunjia, tondũ ndiũĩ ndenda kũmenya. Ngai akinyĩtie marakara make hau? Aranjũririra, Ngai akinyĩtie marakara make hau? Gũtuĩke atĩ nĩ egũtũtungumania nĩ marakara make. Aranjũria githĩ ti niĩ ũmwe wa arĩa manyũrũrĩtie Ngai? Githĩ ti niĩ ũmwe wa arĩa makoretwo makĩmũku Ngai nĩ tondũ na ndiĩkaga ũrĩa Ngai arenda? Bwana asifiwe sana. Tũraria mũno. Kũnyũrũria Ngai aranjĩrire ndona tarĩ kuo gũkũnina thĩ.
Ngai anyũrũrĩtie akanyũrũrio mĩciĩ-inĩ ĩrĩa mĩnene. Ngai anyũrũrĩtie akanyũrũrio mathibitarĩ-inĩ marĩa manene. Ngai anyũrũrĩtie akanyũrũrio manyũmba-inĩ ma thamaki. Ngai witũ anyũrũrĩtie akanyũrũrio irabu-inĩ na mĩta-inĩ na maũndũ mothe kũndũ guothe. Andũ nĩ manyũrũrĩtie Ngai. Mitandao-inĩ ĩno andũ nĩ manyũrũrĩtie Ngai, na nĩyo tũrahunjĩria. Rĩera rĩrĩ rĩa Ngai no mũrĩhũthĩrĩte kũnyũrũria Ngai. Rĩera rĩa Ngai no tũrĩhũthĩrĩte kĩndige kwĩyeheria ho kũnyũrũria Ngai ũrĩa we. Nigetha andũ makinyĩrwo nĩ ũhoro wa kũnyũrũria Ngai, andũ marahũthĩra mĩtambo. Na nĩ ya mwene hinya, rĩera nĩ rĩa mwene hinya, ti rĩaku. Ngai nĩ anjiguĩrĩre tha, na Ngai akũiguĩrĩre tha. Tondũ ũhoro wa kũnyũrũria Ngai wĩ handũ hothe. Na nĩ ũhoro ũrakorwo wĩ tempting mũno tondũ nĩ enda gũthikĩrĩria na kũigua. Ngurubu ĩyo ĩroiga atĩa, ĩyo ĩngĩ ĩroiga atĩa. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩ tũkwaria tondũ kiugo kĩa Ngai kiugĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia. Na nĩ ũkũndirikania nĩ Isaia cigana atĩ ũkanitũcire ona harĩa mehia maitũ matunĩhĩte ta mĩri ya gakarakũ. Ũkanitũcire, njoni tusemezane. Mehia maitũ nĩ matune ta gakarakũ. No ũyũ mwene ũhoti aroiga nĩ ekũmatheria matuĩke o ta ira kana ta guoya wa ng'ondu. Ngai nĩ atũteithie. Ngai arakarĩte nĩ kiugo gĩkĩ mũko. Ndona nĩ tũcokerio wega nĩ Benedita Ndego. To mock nĩ gũthaka na kũnyũrũria kiugo kĩa Ngai. Ũguo nĩguo. Tishiko blessed nĩwega kũnyũrũria Ngai. Idol worship. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Jerry Mwangi aroiga nĩ kũnyarara Ngai. Kiugo gĩkĩ rekei ndĩmwĩre. Ũhoro ũyũ wa kũmũku Ngai ũrĩa Ngai arakarĩte nĩ ithuĩ. Ndĩraikarire thĩ handũ ũguo ndĩrawĩciria. Na ndĩrageria kũramia meciria makwa. Ndĩrakora ndĩranyua maĩ ta kĩrĩa. Ta kĩndũ itoĩ nĩki. Koko. Nĩ kũmaka. Bwana asifiwe sana. Maandĩko ma Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 1:18 nĩmo twaheo nĩ Wanjirũ wa Njehe. Rekei tũcire rũcinĩ rũrũ na twaranĩrie nĩgetha mũtaũkwo, tondũ nĩ andũ aingĩ matiranyita kũmũku Ngai nĩkĩ. No ũndũ ũrakarĩtie Ngai mũno. Na nĩkĩo Wanjirũ wa Njehe nake aroiga atĩrĩrĩ, gwĩka maũndũ ma gũthirĩkia Jehova kana gũtũma thũ cia Jehova cio nĩ ũndũ wa gũtũma imũrume. Amen. Anja icio nĩ njega. To mock God nĩ gũthaka na kũnyũrũria kiugo kĩa Ngai.
ti Siko Blessed akoiga nĩ kũnyũrũria Ngai, idol worship. Jerry Mwangi akoiga nĩ kũnyarara Ngai. Ndĩraigua kiugo kũnyarara Ngai ũkanda handũ hothe, tondũ ona ũngĩnyarara mũndũ mwenzako, mũrataguo amenye nĩ ũmũnyararĩte, ũmwonaga ũkamaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Gwĩka maũndũ ma gũthirĩkia Jehova kana gũtũma thũ cia Jehova cio nĩ ũndũ wa gũtũma imũrume. Reke tũrore hanini thĩinĩ wa Isaia 1:18. Maandĩko macio twaheo nĩ ndungata ĩyo ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha rĩrĩ tũigue Isaia rĩo haha ũguo ndũgathiĩ kũraihu. Isaia 1:18. Maandĩko matheru ma Ngai ũrĩa twendete, Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake, maandĩko marĩa tũĩ ithuĩ, marĩa tũrũmagĩrĩra, na tũtikwenda kũmenya ũhoro macio mangĩ matandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩrĩ. Niĩ ndirĩ na ũhoti wa kũmatuĩria, no maya nduĩrĩtie kĩrĩra-inĩ kĩa Ngai ũrĩa we na roho-inĩ mũtheru nyende ndũgame na maya. Ũyũ ũhoro ũrĩa ndaiguire ndwarĩ mabuku-inĩ macio mangĩ matandĩkĩtwo. Ngai nĩ atũteithie. Ũhoro ũrĩa niĩ ndaiguire na ũrĩa nũmagĩrĩra na ũrĩa njĩtĩkĩtie wĩ ibuku-inĩ rĩrĩ thomaga, niĩ ndiendaga kũmenya kana nĩ harĩ ibuku rĩngĩ rĩandĩkĩtwo kana rĩtandĩkĩtwo, tondũ andũ matuĩkĩte imeni. Kũrĩ maũndũ mahithirwo, kũrĩ maũndũ macio ndirenda kũmamenya, na ndũgoke gũthomithia macio. Reke thome ũhoro ũyũ ndakorire ibuku-inĩ rĩrĩ. Maya mandĩkĩtwo rĩ, mandĩkĩtwo tondũ macio mangĩ ndingĩ understandire, no maya nĩ understandaga through the Holy Spirit of God. Maya nĩ nyitaga, alafu maya ndaragĩria wega ta ndarĩho makĩandĩkwo. Hallelujah. Nĩkĩo wonaga nditaragĩria macio mangĩ. Macio nĩ manyu, nĩ makanitha cianyu. Ithuĩ ta Theophilus Church twĩtĩkĩtie maya tũrona, na ũguũrio wa Roho Mũtheru na ũũgĩ wa Ngai. Maya Ngai ekĩrire ngoro-inĩ ya mũandĩki thĩinĩ wa ibuku rĩa Timotheo 3, nĩgetha matuĩke kĩguni ngoro-inĩ ĩno yakwa. Nĩmo ndĩrenda kũigua, ndirenda gũthikĩrĩria ng'ano cia iheti na cia athuri akũrũ. Ndĩrenda gũthikĩrĩria kĩrĩra kĩa Roho Mũtheru. Na angĩkorwo matiandĩkirwo rĩ, wamenyeire kũ? Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Maandĩko marĩa tuga marutĩtwo Biblia ĩno rĩ, ithuothe nĩ tũmoĩ. Macio nĩ tũĩ nĩ macenjirio. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũringithanagio ũgakora Isaia tiguo ĩroiga nĩ ĩhũthĩtie ũhoro na yahũthirio nĩ andũ a ndini. Rĩu hĩndĩ ĩyo no tũhote gũ-challenge tuge na nĩ marutarutire kana makĩongongerera, tondũ nĩ tuonete na maitho. No mũndũ oka na wona kwĩ maũndũ matandĩkĩtwo Biblia-inĩ ĩno mahanaga wamenyeire kũ? Nyakanga mĩario yene. Nĩ njĩra ya kũmũku Ngai. As long as twaingĩra thĩinĩ wa tũmũigĩre, nĩ ratwĩra ũhoro wa ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai okire. Nĩ hanjiganaga atĩ agĩũka agĩka atĩa, akĩgĩa igũrũ rĩa tũmũ. Ndakwĩra maambĩrĩirie gũthio mathiomi na matioimire nja ya haha.
Matuigĩrora kwĩ maũndũ mangĩ matekwandĩkwo nĩ Timotheo. Matiambĩrĩirie kũratha ũnabii ũrĩa tũraratha. Bwana asifiwe sana. Atĩ rĩu ndĩroka na kĩũndũ gĩa kwenda kũmakia andũ. Kĩũndũ. Nĩ mwakĩigua? Harĩ ũhoro ũtarĩ haha ndĩrenda kũmũhe wa ũruta kũ. Haleluya. Tũrona maya tũtigomanĩtie. Bwana asifiwe sana. Ndona Lucy wa Njoroge nake akiuga gũkorwo ũkĩmenya ũrĩa ũbatiĩ gwĩka but ũreka opposite nginya kwaga ihinda rĩa Jehova Ngai waku. Bwana asifiwe sana. Nĩma ona maya tũtigomanĩtie andũ a Ngai. Tiga gũthiĩ gwetha kiũndũ na kuga atĩ gĩa kũmakia andũ gĩa kũguoyohia. Tenige content ũretha nĩ content iretho. Ngũikara haha hau hangĩtiga gũthomithia ũhoro wao kaba ũndũ ũrĩa ũtoĩ. Nĩngera Mwathani niĩ ndakinyirio menyo haha kuma kĩambĩrĩria nginya kũguũrĩrio. Kaharĩ ũndũ ũngĩ. Nĩ mũicira wa Ngai nĩ tũgacokanĩria na Ngai. Nĩ mũrie Mwathani. Nĩ ingĩekire wega. No he maũndũ matandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩrĩa ndoĩ-inĩ rĩaku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Iganũoi nĩ kiugo gĩkĩ. Kĩrĩa kĩnja ya kiugo gĩkĩ. Ndamũcoreire haha. Ũguo ngĩmwani ndingĩkĩria haha. Ũguo Biblia ĩno igana. Na ndahinga ndingĩkĩria hau. Ũguo igana. Nancy oiga mocking God nĩ kwaria kiugo kĩa Ngai makiuga gũtirĩ Ngai. Amen. Nĩ ndona nĩ tũranyita maũndũ mothe. Ngai amũrathime. Ndĩrenda rĩrĩ twarie ũhoro wa kũmũkũ Ngai o tũgĩthiĩ na mbere na ibuku ritũ rĩa Daniel 2 tondũ rĩrĩ nĩrĩo ihinda. Ĩno nĩyo season ya kwaria maũndũ macio. Tondũ nĩ werekereirio nĩ mweneo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩkĩo twacira atĩrĩrĩ. Ũmũthĩ mũreke tũcire tondũ kũrĩ andũ matara understand nĩkĩ marorio. Maigua nĩ megũkurumanio rĩ thĩinĩ ibuku rĩa Hagai rĩ makamaka. Tuorio kĩ? Maandĩko ma Ngai matheru ma Ngai ũrĩa nyendete na Ngai ũrĩa njeragia ũhoro wake. No ũrĩa tũnyitanagĩra nawe gũthikĩrĩria kuma kũrĩ kiugo gĩake. Maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Isaia 1:18 rĩu rĩ gĩũkei tũcire nĩa aya maretwo tũcire. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Ona harĩa mehia manyu matunĩhĩte ta gakarakũrĩ nĩ magathera o ta ira. Ona matuĩka matunĩhĩte o ta thakame nĩ makerũha o ta guoya wa ng'ondu. Tũgĩtũmbe twĩcirie ũhoro wa kĩndũ ta thakame kana rangi mũtune ũgũitĩkĩire cati-inĩ ya white. Thakame ĩyo ĩgũitĩkĩire cati-inĩ ya white ndiumaga. Rangi ũcio ũgũitĩkĩire rangi cati-inĩ ya white kana nguo-inĩ ya white ndũngiuma. Ũguo ona mehia mangĩkorwo matunĩhĩrĩire nginya nguo-inĩ ciaku twacira twĩtĩkĩtie thakame ĩrĩa ĩrathambia na ĩgatheria na nĩ ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Thakame ya gatũrũme ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 12 kwambĩrĩria 1 kũrĩkia yothe ndĩkoragwo inene. Bwana Yesu asifiwe sana. Tarora rĩrĩa ũrahũra nguo igacĩte
Andũ arĩa atheru matinogaga nĩ gwĩthamba na matinogaga nĩ kũhũra nguo ciao na detergent iranunga wega. No theru ndũngĩringĩrĩria mũndũ tarĩ mũtheru ti mũtheru. Tarora tũkuo twaku tũrĩa ũrindaga na njiki, ũtũrindaga na njiki, ũgatũrinda na Star Soft na indo iria ingĩ na detergent iria ingĩ mũkĩhũthagĩra nĩgetha nguo ĩyo ethere na yume gĩko, ũkamĩtheria na ũkahota, we ũkamĩtheria na ũkahota. Nĩ kũrĩ kĩndũ kĩngĩ gĩkĩrĩte detergent kĩratheria mwĩrĩ ũyũ na nĩkĩo thakame ya gatũrũme. Nĩ kũrĩ kĩndũ kĩngĩ kĩrathambia nginya rũrĩmĩ rũrũ rwarĩtie ũru, nginya maitho maya monete maũndũ ma gũthira marathambio nĩ thakame ya gatũrũme. Mũndũ wothe wanekora gĩkundi-inĩ gĩa kũmũkũ Ngai, ũrĩrai marakara ma Ngai. Wanekora Ngai akĩmũkĩrwo kwanyu nyũmba, ũrĩra marakara ma Ngai. Tiga kuga nĩ guka wanyu no igire ndũkanoine kũu, tiga kuga nĩ cũcũ wanyu na nĩwe ũtuĩtwo, tiga kuga nĩ anĩko yanyu na ndũngĩmũkararia tondũ nĩwe ũkũhete wĩra. Tiga ũrimũ, Ngai nĩ aroka kũng'aũrania. Ngai nĩ Ngai. Mwathani ũyũ ndaracenjia na ndaragarũrũka. Ũguo ũngĩkorwo wĩ mehia-inĩ maya ũkatũcire, ũkatwaranĩrie, tondũ ũguo nĩguo mwene wĩra arenda, ũguo nĩguo mwene ũhoti arenda. Jehova mũnene wa ita nĩrĩo rĩtwa rĩake. Twĩ mahinda-inĩ kana twĩ season-inĩ ya kuma gũtigana na andũ arĩa maramũkũ Ngai, ariũ na arĩa ithe witũ na mũigue na mũnyite, na andũ arĩa maranyũrũria Ngai mume thĩinĩ wao, mũkũninanĩrio hamwe nao. Kĩng'ũki gĩoka mũkĩina kwĩna ng'ũki ona mũtikũiguo. Ngai witũ nĩ Ngai. Tarekeni tũcire tũrania atĩ tũgwĩka atĩa. Rũgendo rũrũ rwa kũmũkũ Ngai, we have to break the bread. Rũgendo rũkĩambĩrĩria no nginya tũgĩe na ũhoro wa kũrĩanĩra mũgate na Ngai akorwo arĩ hamwe na ithuĩ, na twĩre Ngai nĩ twetigithũkania na marĩa twanaria na marĩa twanaigua na marĩa twanona, tondũ mũng'aũrania nĩ mũrakaru. Mũng'aũrania nĩ mũrakaru. Ndiũĩ nĩkĩ kanitha ciĩkĩte andũ. Ndiũĩ. Na andũ othe tũrario tũkiugaga nĩ niĩ mũnabii wa mũico, nĩ niĩ matigari ma wĩra wa Jehova, nginya ona niĩ ndĩroiga nĩ niĩ matigari ma wĩra wa Ngai, ona ũcio ũngĩ aroiga nĩwe matigari ma wĩra wa Ngai. Ithuothe twĩ matigari. Haleluya. Ngai nĩ atũteithie. Atĩ rĩu-rĩ, gĩũkei tũcire. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Ona harĩa mehia manyu matunĩhĩte ta gakarakũrĩ, nĩ magathera o ta ira. Ona matuĩka matunĩhĩte o ta thakame, nĩ makerũha ta guoya o ta guoya wa ng'ondu. Ũyũ nĩ ũhoro mũritũ. Na tũracira nawe ta mũndũ na mũrũ wa nyina, na mũndũ ta mũratawe. Rĩu-rĩ, tarekei ndĩmwĩre, nĩ ihinda rĩa kũiga thũmbĩ ciothe thĩ. Nĩ ihinda rĩa kwĩnyihĩria Ngai, nĩ ihinda rĩa kũiga taitũ ciothe thĩ.
ndũmĩrĩri ya Ngai ĩgĩkĩrwo kanua-inĩ ka Jona yerekerio Nineve. No mũrũ ithe witũ Jona agĩciria Ngai tatoĩ Tarisisi. Mwathani ũyũ aroteithia mũno, arogocwo mũno. No yakinyire mũthamaki agĩathana nginya ng'ombe ciakuo itigakamwo na itikaheo mahuti. Bwana asifiwe sana. Atĩ rĩu gĩũkei tũcire inyuĩ mathanwa ma wĩra wa Ngai, atirĩrĩri bũrũri, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, marĩtwa ma goro mwĩtĩtwo nĩ kĩgongona kĩa Ngai, mũtigaconorithie rĩtwa rĩrĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, mũtikanyũrũrie rĩtwa rĩrĩ. Mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai akiuga rĩtwa rĩrĩ nĩ inene rĩa gwĩtwo ciana cia Ngai. Ngai arondeithia na gũteithie. Ngai arondwĩrĩra na kũrũĩrĩra na njiguĩrĩre tha. Mwathani arogocwo. No mehia maitũ nĩ matune ta gakarakũ. Gakarakũ rangi wako nĩ mũtune. Ona makorwo mahana ũũ, ũka tũcire. Jehova mwene ũhoti igũrũ rĩa thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na hau nĩ nyendaga gũteterithia tondũ Jesu nĩ aingĩ. Kwĩ Jesu Justo na Jesu Bali na Bali Jesu. Ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩa kwa Jehova Ngai, thakame yake nĩ ĩgũthambia na ĩtherie. Nĩgetha ihinda rĩa kũng'aũranio nĩ ũndũ wa ũhoro wa andũ kũmũku Ngai ndigakorwo ndĩho, nawe ndũgakorwo wĩho. He mũtumia mũrahũrire thimũ na kĩeha kĩingĩ mũno, anjĩra Bishop wĩhoera tondũ gwitũ nĩkuo Ngai anyororagĩrio. My brother nĩ kwarahũra arahũraga ngoni. Gwitũ nĩkuo rĩtwa rĩa Jesu rĩcambagĩrio. Tematiga kũmaka, umai thĩiniĩ wao. Bwana asifiwe sana. Thimũ iria nyitĩte nĩ thimũ nyingĩ. Mũrangĩri angĩkona ũru erekeire itũũra, kĩu nĩ kĩguũ kĩrorete gũthiĩ kũnina itũũra. Oni ũcio nĩ mũthiro ũrorete gũthiĩ kũnina itũũra. Age kwanĩrĩra, ũru ũcio ũngĩgoka nĩ ũgwati mũnene mũno harĩ mũrangĩri. Angĩkaga kũhuha biringi ere andũ mai kwĩ mwaki, ũru ũcio nĩ ũkamũcokerera. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na ithe witũ, na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Na tondũ nĩ Jehova ũroiga tũcire rĩ, nĩ atwĩtĩkĩria. Ngai nĩ atwĩtĩkĩria tũcire nĩgetha twĩrane atĩrĩrĩ, tũkwambĩrĩria process ĩno atĩa, tũkwambĩrĩria rũgendo rũrũ atĩa, tũkwambĩrĩria kũhera atĩa, tũkwambĩrĩria gũthambia nyũmba citũ atĩa. Na tareke ngwĩre ũndũ ũcio nĩ mũkinyu. Rĩrĩa mwaki waikũrũkire itũũra rĩa Sodomu, matiawonire. Nake ũrĩa wonire mwaki ndakinyire, tondũ merirwo mwaki wĩ thutha wanyu mũtikehũgũre. Makiuga nĩ tũtikwenda kuona mwaki ũcio ũrĩa ũtarĩ nĩ tũthiĩ. No ũrĩa werirĩirie kuona mwaki mũkawaroti akĩhũgũra. Ndũkerirĩrie kuona mũthiro. Tiĩ kana nĩ wanyita.
aria moimagarire makio tutikwenda kumenya maundu ma methutha, tutikwenda kumenya kiria kirahia na kiria gitarahia, tondu wari mukana na wari watho muhuthu muno. Mutikehugure, uthie biu na ndukehugure. He hindi imwe twaingatithagia kwa muthuri umwe wa itura, tondu kwari airitu athaka. Wana-ini ucio riu muthuri ucio twaingataga agatwira muthie na mutikehugure. Twakinya tukam no tukwihugura tani na tundugo muno mothe. Bwana asifiwe sana. Na tukwihugura na tukumona. No marithie nderi gutwara iria na no marithie thoko. Riu iria rigitwarwo hwaini moimagira tene na gakubia ukona na baba wao arehe iria riu gakiinuka. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Aya makirwo mathina matikehugure, makirikanira nitwirwo tuthie na tutikehugure. Ithuĩ na tutire na bata wa kuona mwaki, tutire na bata wa kuona kiria kirahia, twina bata na haria turathie. Ari na leithe witu no mutumia arotithie kana ni gwiciria ciririe indo iria tiga, kana ni gwiciria ciririe ona mwaki ucio marorira kana no ahote kuuhoria na ndakirutaga wira gwa thima moto. Onake mukaroti no akurigithie, ndararuta wira gwa thima moto, ndari na ngari ya mwaki na ni riro ndakehugura, ni araigua ni mwaki wiku kehugura. Ndiye kana ndaga kumenya ngiuhoria naki. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku muno. Tareke tucoke Isaia no 1:10. 1:10 ni tondu ndagweta uhoro wa Sodomu hanini. Thini wa Isaia o ino tuli twathoma Isaia 1:18 tacoka na thutha hanini hau raini ya 10. Taiguai ndumiriri ya Jehova inyuĩ mwathanaga Sodomu, na mutege matu muigue kĩrĩra kĩa Ngai witũ inyuĩ andũ a Gomora. Tareke ngurute hanini uhoro wa Gomora. Sodom and Gomorrah. Waganu wa itũra rĩrĩ warĩ igũrũ mũno. Na waganu wa ihiko cia arũme kwa arũme warĩ igũrũ mũno. Na Sodom na Gomora ni waganu wa mĩthemba yothe. Wĩngĩ no wĩ kĩhiko-inĩ. Nginya ona mũkaguo nĩ ũmũtuĩte ngĩ, no ũmũtuĩte mũkaguo. Bwana asifiwe sana. No magĩkinyĩrio ndũmĩrĩri ya Ngai ona maganĩte ũguo Gomora na Sodomu. Bwana asifiwe sana. Na tuima hao ririkani tucokagio thĩinĩ wa Ezekieli 16. Ukorio kainyo kwa leo thoguo leo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Taiguai ndũmĩrĩri ya Jehova inyuĩ mwathanaga Sodomu, na mutege matu muigue kĩrĩra kĩa Ngai witũ inyuĩ andũ a Gomora. Jehova ndabataragio nĩ magongona arĩ na ithe witũ. Ona ũkĩruta Ngai aroraga motive ũrĩa wĩ thĩinĩ wa ngoro yaku. Tathoma raini ya 21 uigue ya 11 uigue. He handũ hangĩ ndeciria ũhoro wa verse 21 nĩkĩo ndĩrahĩtithania. Magongona macio mũndutagĩra maingĩ-rĩ nĩ make. Ũguo nĩguo Jehova ekũria. Nĩnjiganĩtwo nĩ mahaki ma njino ma ndũrũme, ona ngaiganwo nĩ maguta ma nyũngũ cia gĩcegũ.
Ndikenagĩra thakame ya ndegwa kana ya tũtũrũme ona kana ya thenge. Thenge no rĩ, thenge nĩ ũrutaga magongona metagwo magongona ma Eliezeri, nĩ tondũ wa mawaganu ma arũme na andũ anja. Nĩkĩo onaga thenge nĩ tugo mĩũru ũguo, no yo yarutagwo magongona macio ma waganu ũcio ĩkoragwo namo. Ngai witũ nĩ atũteithie. Nĩ wekĩrutwo rĩ, cietagwo thenge cia Eliezeri. Ngai witũ nĩ atũteithie, nĩ tũgũthoma ũhoro ũcio, tondũ mawaganu maya nĩ magĩkĩrĩte njama ariũ na arĩ ithe witũ, nĩgetha tũtaũkwo tũramũkũ Ngai nakĩ. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Reke ngũthomere raini ya 12 twambe tũcoke harĩa raini-inĩ itũ. No ũmwathĩrĩirie gwĩkaga ũguo rĩrĩa mũkĩte kwĩonania mbere yakwa mũkĩrangaga nja cia nyũmba-inĩ yakwa. No mwathĩrĩirie roho ũyũ wa kũmũkũ Ngai, na mũramũkĩra Ngai nja-inĩ ciake. No mwathĩrĩirie gwĩkaga ũguo rĩrĩa mũkĩte kwĩonania mbere yakwa. Arĩithi na arĩithio, ateithũrwo na ateithũrani, athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, umai mwĩthare. Nĩ mwathĩrĩirio roho wa gwĩka ũru, nĩ mwathĩrĩirio roho wa waganu. Tũrathiĩ kwĩonanĩria nyũmba-inĩ cia Ngai, tũrathiĩ gwĩtĩĩra nja-inĩ cia Ngai. No ũkani tũcire tũmenye ũhoro tũkũgeria kũ na tũkũũrũria nakũ na tũgwĩka atĩa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na Ngai witũ nĩ mwagĩrĩru. Tareke ngũthomere Isaia 3:16. Tareke ngũthomere Isaia 3:16. Tondũ rĩu andũ othe nĩ ngingo magucĩtie. Njerĩirwo nĩ thiaga na ihenya mũno ngĩthoma reference. Ikoragwo mũtwe, Ngai nĩ andeithĩtie. Na Ngai ndakanate memory ĩno, ndakanareke memory ĩno yũre. Ona korwo nĩ njĩraga andũ mandĩke matikariganĩrwo. Kĩohoro ũyũ wandĩkwo ngoro-inĩ yakwa. Ta thikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa Isaia 3:16. Ona ningĩ atĩrĩ, Jehova oigĩte ũũ atĩrĩrĩ, tondũ wa ũrĩa airĩtu a Sayuni marĩ a mwĩĩkĩrĩro na mathiaga magucĩtie ngingo na makagĩa na uhi wa maitho na magathiĩ magĩkinyaga na rarĩ ũguo. Bwana asifiwe sana. Na magacingiragia njingiri cia magũrũ mao rĩ, Mwathani nĩ agatũma airĩtu acio a Sayuni magĩe na kĩronda ruototia. Magĩe na kĩronda ruototia-inĩ rwao. Jehova amaguũrie iraĩro ciao. Bwana asifiwe sana. Atĩ na ningĩ atĩrĩ, Jehova oigĩte ũũ atĩrĩrĩ, tondũ wa ũrĩa airĩtu a Sayuni marĩ a mwĩĩkĩrĩro na mathiaga magucĩtie ngingo na makagĩa na uhi wa maitho na magathiĩ magĩkinyaga na rarĩ. Bwana asifiwe sana. Magĩcingiragia njingiri cia magũrũ mao rĩ. Haleluya. Mwathani nĩ agatũma airĩtu acio a Sayuni magĩe na kĩronda ruototia-inĩ rwao. Ningĩ Jehova amaguũrie iraĩro rĩao. Ngai witũ twagũthaitha tũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Taingĩra thĩinĩ wa Isaia 8 thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 9.
taingira thiini ndigutengera wa Isaia 8 tuingira kamuraini ga 9. Atiriri inyua andu a nduriri tarojai o kuroja no ni mukamemendo ona inyue andu a mabururi ma kuraya inyuothe ri tategai gutu winyue imithiori na no mukamemendo wihotorei na no mukamemendo nyumba cia nduriri ciothe nĩikamemendo na igarĩrĩ arĩigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova gatũrũme nĩagakorwo athiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanaga ta kĩmũrĩ nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendo na igarĩrĩ arĩigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova nĩakoya kĩho tweohe gĩtuĩke mũcibi wake ningĩ nyitie ũhoro wa mata njũgũma ya ũthamaki nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendo na igarĩrĩ arĩigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Taingira thĩinĩ wa Isaia 10:33. Isaia 10:33. Na ngwĩciria nĩ tũrathiĩ wega na nĩ mũranyitana nĩ mũrandĩkĩrwo. Isaia 10:33. Atĩrĩrĩ, Mwathani owe Jehova mũnene wa ita akamacura honge na ũndũ wĩ itua nda. Bwana asifiwe sana. Nacio njamba ciake iria irĩ ciũga ndaya itemengwo igũithio, ona warĩa metũgĩrĩtie manyihio. Amen. Ngucokerere hau na mumake maandĩko macio mothe ndagweta, ndathoma ibuku rĩa Isaia tu. Umandĩke hau ũguo twathoma Isaia ciganona umagwete hau mũthoni umandĩke wega maandĩko macio ma Isaia, reference ya Isaia. Twathoma Isaia ya mbere, ibuku rĩa mbere tuthomire Isaia 1:18. Toko hĩndĩ ya itherũ na ĩtarĩ ya itherũ. Na ndũkorio ũhoro ũyũ umaga kũ, nĩ ngũinĩire rwĩmbo nĩ tondũ mũtirĩ mwawenjera wega. Mũtikorio ũrĩa andũ manjũragia maandĩko macio ũrutaga kũ. Githĩ ndona ndĩrathoma haha ndirakwĩrĩra kĩrĩkanĩro atĩ maũndũ matarĩ maandĩke haha. Na we ndũkage kwandĩka, ndũkegerekanie na niĩ. Ndũkagerie kwĩgerekania na niĩ. Andĩka we nĩ ngwĩtĩkĩrĩtie wandĩke nĩ ũndũ wa reference. Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩkĩo ndĩrenda gũgũcokerera Isaia 10:33. Ithe ndĩrigwo ũhoro wa kũmemendwo. Ta gĩthikĩrĩria ũhoro ũngĩ warĩtio nĩ Isaia. Isaia 10:33. Atĩrĩrĩ, Mwathani Jehova, atĩrĩrĩ, Mwathani owe Jehova mũnene wa ita akamacura honge na ũndũ wĩ itua nda. Nacio njamba ciake iria irĩ ciũga ndaya itemengwo igũithio, onao arĩa metũgĩrĩtie manyihio. Tuingĩre mũgendi wa 34. Ningĩ kĩrĩti-inĩ kũrĩa gũtumanu gũgatemengwo na kĩgera, ona kuo Lebanoni kũgũithanio nĩ ũrĩa wĩ hinya mũno.
ti kuguithio kuguithanio. Bwana asifiwe sana. Kuguithanio ni uria wi hinya muno, ni guthinikanio. Ndakwira uhoro ndiramuhe ni tondu wa nduko muku Ngai. Ngai ni murakaru na maundu macio arakwira kana aratwira ni mwegwika ati ningi kiritini kuria gutumanu gugatemengwo na kigera ona kuo Lebanoni kuguithanio ni uria wi hinya muno. Matura maria matugiru maguithanio. Masteti maria matugiru muno, maria mari thiini wa Amerika, maria mari thiini wa UK, mabũrũri maria matugiru ni kuguithanio mekuguithanio, ni kung'auranio mekung'auranio. Ari na rithe witu ni tondu wa kumuku Ngai. Mwina matu ma kuigua no mutiraigua, mwina maitho ma kuona na mutirona. Ngai witu arotuteithia muno na Ngai witu arotuhotanira. Tareke nguthomere ibuku ria mwisho ria Isaia na ndukamaite na tiria mwisho tono turigithoma ringi thiini wa Isaia 14 verse 24. Isaia 14 verse 24. Isaia 14 verse 24. Mandiko matheru ma Ngai witu, Ngai uria twendete maroiga atiriri. No nyite references icio ciothe ndukananjurie turathomire ha. Ndakurire riu nyitage maundu narua no kandika narua. Mandiko matheru maroiga atiriri, riri ibuku no ndirithome nginya mwisho, o handu haria ndirenda. Uguo ndukorie thiga handu nyandikite ndukamake. Mandiko matheru ma Ngai maroiga atiriri, ni Roho Mutheru wa Ngai. Tabikiriria oigwe Isaia 14:24. Jehova munene wa ita ni kwihita ehitite akoiga atiri titheru o ta uria ndiciritie uguo noguo gugakinya. Onaguo undu uria nduite gwikari noguo ugaikara urumite ugai emeni. Undu uria Ngai acirire gwika ni egwika. Ari na rithe witu no tuthaithanire. No ririkane kwihinde muthiro wakorire mundu ugwitwo Daudi akiumiririo ni Ngai kihuhiro-ini kia ngano kia muthuri wetagwo Arauna Mũjebuzi. Na riria Daudi arutire igongona riake rigitikirika tondu ni aririheire thogora, kiugo kia Ngai uyu twendete kiugaga atiriri, igongona ria mundu ugwitwo Daudi gwitikirika, muraika wa Ngai ona acomorete ruhiu njora akirwo stop, enough. Igongona ria mundu ni rietikirika, guthaithana kwa mundu na kunyiha kwa mundu ni kuiguikana. Bwana asifiwe sana. Uguo riu hane guthaithana tondu uria Jehova Ngai acirire gwika no egwika. Take nguthomera raini ya 25. Ngai witu ni mwihokeku. Arahukai tuthaithe Ngai, twire Ngai aturekera ni ithuĩ tumukite Ngai, ni ithuĩ tunyararite Ngai, ni ithuĩ tunyururitie Ngai uyu, ni twikite maundu me magigi Ngai tuiguirire tha, ni tuwi uria ucirire gwika ndutiraga gwika we Ngai wa iguru, ni tuwi uria ucirire gwika ndutigithagiria. Tathikiriria tareke gucokerera ringi raini ya 24 thiini wa Isaia 14:24. Na ngwiciria ni murandika Lucy no nginya mukomwe chap na muthoni, mutigatere andu mahinda ma kwaga kwandika, ciandikwo wega. Jehova munene wa ita ni kwihita ehitite akoiga atiri titheru o ta uria ndiciritie uguo noguo gugakinya, onaguo undu uria nduite gwikari noguo gaikara oromete. 25. Wa ati Mũashuri ucio wi bururi wakwa ni ngamuhehenjithia
na ndĩmũrangĩrĩrie na magũrũ makwa kũu irĩma-inĩ ciakwa. Nĩ Jehova ũraria rĩu. Hĩndĩ ĩyo nĩguo mũtĩ wake wa ngingo ũkamoima mwĩrĩ na mũrigo wake ũmoime cianda-inĩ ciao. Cianda-inĩ ciao. Mwathani arogocwo. Reke tũthome 26 na 27. Ũguo nĩguo nduĩte gwĩka thĩ yothe, na kuo guoko kũrĩa gũtambũrũkĩirio ndũrĩrĩ ciothe nĩkuo kũu. Guoko kũrĩkũ? Kwa Jehova mũnene wa ita. Thikĩrĩria-inĩ ya 27 tũkinyie hau. Amũrĩ, Jehova mũnene wa ita niwe ũtuĩte ũndũ ũcio wĩkwo. Na rĩrĩ, ũrĩa ũngĩkĩhota kũũthahia nũ? Guoko gwake nĩ gũtambũrũkĩtio ĩ. Ũrĩa ũngĩkĩhota gũgũthuna rĩ, nũ? Nũ ũngĩhota gũthuna guoko gũkũ kwa Jehova Ngai? Tigai gwĩtigĩra ariũ na ithe witũ. Arahũkai. Ũrĩa ũngĩkĩhota gũthuna guoko gũkũ kwa Jehova rĩ, nũ ũngĩhota gũgũthuna? Bwana Yesu asifiwe sana. Tajirai. Nũ ũngĩhota gũkũnja guoko gũkũ kwa Jehova? Amwĩre ihe thuna guoko gũkũ, cokia guoko na thutha Jehova. Nũ ũngĩhota gũgũthuna? Ngai njiguĩre tha. Ndingĩhota gũthuna guoko gwaku. No ũngĩringwo nĩ tha nĩ ũkuga enough. Reke mũthiro ũcio kinye hau. Na ciothe cia Jehova ikũmũkinyĩrĩra nĩ tondũ wa kwĩmenya na gwĩtaũkwo na kũhata nyũmba citũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. We no ũhote gũthuna guoko kwa Jehova. No ũhote gũthuna guoko kwa Jehova, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Niĩ ndingĩhota. Jehova ũyũ mũnene wa ita atĩ nĩ kwĩhĩta ehĩtĩte. Akoiga ti itherũ o ta ũrĩa ndĩcirĩtie ũguo noguo gũgakinya. Noguo gũgũkinya ariũ na aarĩ a ithe witũ. Arahũkai. Tume itindo-inĩ cia andũ arĩa matindaga makĩmũku Ngai. Tume maũndũ-inĩ ma mathekania kũrĩ andũ arĩa maringanaga itherũ na wĩra wa Ngai. Kũrĩ andũ arĩa mathekanagia na wĩra ũyũ. Ndĩramwĩrire Samson agĩthĩĩra Afilisti ngano, nĩ akũrĩtwo maitho ndonaga. We wĩna maitho nĩ ũrona. Tiga gũthĩĩra Mũfilisti ngano tĩ nĩgetha atheke. Tiekaga maũndũ ma mathekania. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko macio nĩ maandĩkwo ũguo ndamathoma marũmanĩrĩire. Lucio twandĩkĩre maandĩko macio ũmaikie haha. Twathoma Isaia, ndũgatinde ũkĩandĩka ũrĩa kĩrĩa. Isaia 1:18. Ũguo moimane thutha Isaia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũthuna guoko kwa Ngai. Niĩ ndingĩhota gũthuna guoko kwa Ngai. Ndingĩhota gũthuna guoko kwa Jehova. Ariũ na aarĩ a ithe witũ, ndingĩhota. Ndingĩhota. Ngai nĩ egũthinĩkania ona arĩa marĩ ũhoti. Arĩa maramũku Ngai, umai mwĩthare. Umai mwĩthare. Inyuĩ mũramũku Jehova,
umai mwithare na inyuĩ mũranjigua arahokai tũhate nyũmba citũ tũcihate ciothe tũmandĩke ũguo Mũthoni ona Isaia 10:33 Isaia 14 ũguo hone ũguo nĩguo ndĩrenda. Good. Ngai amũrathime. Ngai witũ amwĩke wega. Reke ngũcokerera raini ya 27 thĩinĩ wa Isaia 14. Ta thikĩrĩria wega na ũnjigue. Amũrĩ Jehova mũnene wa ita niwe ũtuĩte ũndũ ũcio wĩkwo, na rĩrĩ ũrĩa ũngĩkĩhota kũũthahia no? Guoko gwake nĩ gũtambũrũkĩtio, ũrĩa ũngĩkĩhota gũgũthuna rĩ? No ũngĩhota gũthuna guoko kwa Jehova? No ũngĩhota gũthuna guoko kwa Ngai ũrĩa ũrĩ hoti? Jehova Ngai atambũrũkia guoko gwake nĩ mũthiro, no tũthaithanire. Atambũrũkia guoko gwake nĩ kũhonokia, tondũ ũyũ nĩwe Ngai. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Mũtiuge amen ni andũ a Ngai. Na ningĩ ũrio korwo nĩ niĩ ndĩrorio ingĩiga ũmũthĩ mũhothe. O kĩrĩa mũndũ enakĩo nĩ ahothe. Hotha kĩrĩa wĩnakĩo. Ndũkanairio na ciringi 5. Hotha kĩrĩa wĩnakĩo. Kei tũhoe. Ngai, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũthuna guoko gwaku, no mathaithana maitũ, mahoya maitũ reke magũkinyĩrĩre ũtũiguĩrĩre tha. Nĩtũmũkĩte rĩtwa rĩaku, nĩtũnyororĩte rĩtwa rĩaku na tũkarĩnyororia, no tũrekere Ngai, tũrekere Mũrungu ũrĩ tha. Watambũrũkia guoko kũninana, gũtirĩ mũthamaki kana mũndũ ũrĩa mũũgĩ thĩinĩ wa thĩ ũngĩhota gũgũthuna. No nĩtũgũkwĩnyihĩria mũno Ngai wa igũrũ, nĩtũgũkwĩnyihĩria mũno Ngai mwene ũhoti. Igua tha we Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩtumĩte njĩra-inĩ ciaku na tũgeka maũndũ mategũkũgocithia. Nĩtũkũnyararĩtie, nĩtũkũnyararĩte, nĩtũmũkĩte rĩtwa rĩaku na tũgakũmũku we Ngai. Tũrekere tu mũrĩithi ũrĩ tha. Nyũmba ici nĩtũgũcithambia. Kũndũ guothe waingĩra mitandao-inĩ no kũnyũrũranio kũranyũrũranio makanitha. No andũ aku maranyũrũrania. Tũiguĩrĩre tha. No Jesu kĩgongona kĩa ma ũrorotwo. No we ũracambĩrĩrio. Nĩ ithuĩ tũratũma ũcambio nĩ andũ. Ngai tũrekere mũrĩithi ũrĩ tha. Tũrekere Ngai mwene ũhoti. Tũrekere Ngai kĩgongona kĩa ma. Tũiguĩrĩre tha. We Ngai ũiyũirwo nĩ tha, we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Nĩ thengio nĩ kiugo gĩaku. Tũhe direction ya ũndũ ũyũ na wĩra ũyũ tondũ nĩ waku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ tũhona twacokia ngatho. Ngai nĩ ngwaria kĩrathimo kũrĩ arĩa othe mehokekete na icunjĩ ciao cia 10, kũrĩ arĩa othe mehokekete na sadaka ciao, na kũrĩ arĩa othe mekwĩhokeka ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ngai kĩgongona kĩa ma, igongona rĩrĩa rĩngĩrutwo nĩ andũ aku nĩ igongona rĩa ruo. Tũrekere rĩamũkĩre mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe, nĩ tondũ wa hinya waku kĩũmbe. He andũ aya wendo ũrĩa ũmahete wa kũrũgama na wĩra waku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima mũno ariũ na arĩ ithe witũ.
ndikwenda kumwira maundu maingi no hatai nyumba cianyu na maandiko macio mothe ndakuti ma Isaia umamenyerere no mathome makorwo me mutwe na maga gukorwo me mutwe maandike handu ukeririkanagia. Bwana asifiwe sana, tondu ni mamwe ma maria tukurugama namo, ni mamwe ma maria tukurugama namo na Ngai ndaconoraga kiugo giki tone giake ni maria matandikitwo ibuku-ini riri na thina namo na ni kuri kundu tuthoma tukaigua na kuri maundu matari kuo sana sana thiini wa mabuku-ini ma thamaki matandikitwo magire kwandikwo nithiwe kehuthire maya mandikitwo. Ngai amurathime na mwike wega. Ndimwendete na wendo wa Mwathani, rekei tuhate nyumba citu, rekei tutige kumuku Ngai, rekei tutige kumuku Ngai, rekei tutige kumuku Ngai. Ngai witu ndanyururagio ari na rithe witu na kuria tunyururitie Ngai, Ngai uturekere kuria tukunyururitie Mwathani utuiguire wega, kuria tukunyururitie Ngai uturekere thiini wa ritwa ria Jesu. Inyu murutite indo cianyu na murutaga indo cianyu, Ngai aromurathima. Mutikanoge ni kunyitirira wira wa Ngai. God bless you. Umuthi ni turonana ni tondu wa Jambo Radio na ni njui Ngai witu ni mwihokeku. Kei tukarutaga wira ihinda riria rioneka tona taira ndirari nyingire no kuingira mahoya-ini ndirerosa thie na mbere na guthaithana na ni mahoya mena ruo ari na rithe witu, ni mahoya uraria ona utehingite ukahuta ukaigua tauma fasting ukaigua ikanyuma fasting hutiri u tega ndirarire mucere mwingi muno no ndakwira thutha ithaa rimwe ndainainagwo ni kuhuta kaigua uhutire only toterigite kuria. Bwana asifiwe sana. Na ndore makindugagira ni mandugagira wega machefu makwa Ngai akimarathime. Ngai witu murathime na mwike wega. Bye bye. God bless you. Thank you.